Thutha wa Njeri wa Muigai gũkorwo agĩthiĩ mwena wa Kameme FM, Njorua ya Kothi, na gũkorwo akĩitũrũra kũrĩa akorirwo akĩruta ruo rwake makĩria ma rĩrĩa akorirwo akĩmenya mũthuri wake ena mũtumia wa kerĩ. Akenya aingĩ nĩ makorirwo magĩũkĩrĩra mũtumia wa Muigai wa kerĩ, ũrĩa nĩ Queen Stacy, harĩa andũ aingĩ makorirwo makĩmwĩra angĩkorwo nĩ akorirwo akĩhikia mũtumia wa kerĩ rĩ, ona wa gatatũ, wa kana na wa gatano no ahikie. Thutha ũcio mũirĩtu ũmwe nĩ akoretwo agĩthiĩ kũrĩa Facebook-inĩ ya Muigai wa Njoroge na kũmũria atĩ kana no atuĩke mũtumia wake wa gatatũ kana ona wa kana. Na harĩa Muigai arakorirwo akĩmũnengere response ĩmwe ya mwanya. Tũtanakinya hau, nĩ hakoretwo na mũirĩtu ũkoretwo agĩtrend mwena wa Facebook, na kũrĩa andũ aingĩ makoretwo makiuga atĩ we nĩ mũtumia wa gatatũ wa Muigai wa Njoroge. Maũndũ maya nĩ makoretwo makĩreherwo Stacy mũno mwena wa comment section ya TikTok, na comment ĩmwe ĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthekerera Stacy mũno akĩmwĩra atĩ ena mũtumia ũngĩ ũrĩa ũragĩtrend mwena wa Facebook, na Tracy agakinya handũ akoneka atĩ Stacy agakorwo akĩonekania atĩ we ndakoretwo akĩaffectwo nĩ mũhuhu wa andũ, na kũrĩa akoretwo akĩmũreplyra na karwĩmbo karĩa akoretwo akĩina na kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndimakagio nĩ mũcene wa andũ, kuona atĩ andũ no nginya mangĩaria na andũ matingĩkĩgirĩrĩria kũ-enjoy kĩrĩa ndĩra-enjoy thaa ici. Nake mũirĩtu ũrĩa ũngĩ ũrakorirwo agĩthiĩ mwena wa Facebook na kwĩra Muigai atuĩke mũtumia wake wa kana, Muigai nĩ aramwĩrire rĩu rekei hurũke kuona atĩ nĩ nogete. Rĩu gũgakĩriga atĩrĩrĩ, nĩma Muigai wa Njoroge ena mũtumia wa gatatũ, na nĩma hihi mũndũ angĩkorwo na mũtumia wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ ona wa kana no akĩgĩe. What do you think? Kũringana na ũrĩa twakũraga Gĩkũyũ-inĩ rĩ, athuri nĩ mahikanagia mũtumia ũmwe na wa kerĩ ona wa gatatũ, na magatuĩka gũkorwo makĩhorera kĩhiko-inĩ gĩake kĩao, kana hihi gũkorwo matekuma nja wa kĩhiko. We ta mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora TV, what do you think? Do you think Muigai wa Njoroge ena mũtumia wa gatatũ na kũu nja? Do you think no akorwo akĩgĩa mũtumia ũngĩ wa gatatũ kana wa kana kana wa gatano? Ithuĩ tũtirĩ haha kũ-judge, twĩ haha gũkũ-update na maũndũ marĩa maragĩkorwo makĩhanĩka mwena wa social media. Thengiũ mũno nĩ kwĩrorera mĩtambo ĩno, ngĩhoka gũkorwo ngĩkũrehera maũndũ maingĩ ta ũrĩa maragĩkorwo magĩthundũka mwena wa online.